Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire Magdalene Nũngari nyina wa Abigail kairitu ka mĩaka 4 karĩa kanyitirwo kiahinya nĩ mwanake ũmwe wa famĩlĩ yao tarĩki 17 mweri ũyũ. Nũngari augĩte gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire rĩrĩa athiĩte nduka kũgũra maguta ma kũruga na thutha wa gũcoka agĩetha mwana wake, ũndũ ũrĩa arauga amwĩta etĩkire nyũmba-inĩ ya mwanake ũcio watabanirie gĩko kĩu. Ngĩta cũcũ wao wĩ hau hakuhĩ na agĩtĩka. Etĩka nĩguo ndathire ngĩra cũcũ wao ĩra ambia ume tũthiĩ nake nduka. Akiuga abi ndarĩ gũkũ, ngĩmwĩra abi nĩetĩka kũu. Rĩa kerĩ ngĩtana ngĩigua abi nĩetĩka no nyingĩ nĩacenjia mũgambo nĩetĩka, mũgambo wĩ different. Rĩu ta mũndũ wĩ irima-inĩ. Thutha wa kuona mwana wake nyũmba-inĩ ya mwanake ũcio, ugĩte nĩatacũkire ikinya rĩa gũtwara mwana wake thibitarĩ-inĩ ya Thutha level 5 na agĩkora mwana wake atigĩtwo na nguraro njĩra-inĩ yake ya ũciari. Na magũrũ tũgĩthiĩ Thika medical level 5. Kũu medical twathiĩ nĩtwakorire ndagĩtarĩ magĩtũhundumiĩra na tũgĩtũmwo lab. Results zigĩũka mwana nĩ mũthũkangie. Kũringana na Nũngari, aciari a mwanake ũyũ nĩmakoretwo makĩmũhithĩrĩra na oho nĩakoretwo akĩheo mũkana wa gũtiganĩria ciira ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingatwo mũciĩ thutha wa kũregana nao. Mamu wao nĩanumire mũno na ngĩigua ndaturĩka ruo, akĩnjĩra Saimo nyũmba na wĩke ũrĩa ũkwenda, Saimo gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo. Nũngari rĩu nĩikĩtie hoya kũrĩ thirikari nĩguo mwanake ũcio akorwo agĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.